kianjagia kũrĩrĩmbũka ona tũtarĩ tũrathionea. Asanti sana. Wa mbere athuri mwageithio mũno nĩ mũthuri wĩtagwo ithe wa Sandra kana Francis Gachuri aja mitambo-inĩ mũno ndĩmũgeithie sana ndeka iratũ ciake wa kahinda gaka na asanti sana ithe wa Sandra na nĩ wĩra mwega ona mũrathiĩ na mbere na kũruta kũrĩa mwena wa thirikari. Tũgĩthiĩ na mbere karibu sana mheshimiwa Seneta Engineer Wamatinga, karibu sana. Thengi mũno Njenga, ndakena gũkorwo atĩ rĩrĩa tũraruguria kĩrĩrĩmbĩ o rĩrĩa ũikarĩire gĩturwa kĩu gũkorwo ndĩ wa mbere ũcio nĩ ũndũ wa gĩtĩo mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Gachuri tũtũrĩte nake ona tũrarĩ nake o kahinda gatarĩ haraya kũrĩa kwa Deputy President, tũrarĩ nake tũtanathurwo kũrĩa Nyĩrĩ, nĩ tũkorwo tũgĩtwarana nake thabarĩ njega mũno. Ndĩmwĩra nĩ mũrutaga wĩra mwega, andũ kwaranĩria haha gũka gũtaranĩria makorania ciũria nditũ, makorania rũrĩrĩ rũrũ rwitũ nĩ tũrorete nako. Nĩ wega ũrĩa mwĩkaga tondũ tũtaranĩrie ta nyũmba itũ, na nĩ ũrĩa twarĩ tene nĩ kwarĩ voi, etagwo voi, athuri maikara thĩ magacira makorania ya kũrĩo na ya gũteo. Maũndũ maya nĩmo twagĩte na nĩkuo gũrĩa twakahana tũkũgĩa mweke wa gũtarĩria ithuĩ twĩ thirikari-inĩ nĩ atĩa tũreka gũtaria atĩa bũrũri ũyũ tũrenda tũrawona ha thutha mĩaka 20 tondũ reke ngwĩre ũtakwene thiaga thabarĩ na tũtigũtũra takaga ũgo bũrũri ũyũ. Koguo no nginya tũthondeke maũndũ nĩgetha njiarwa citũ rũciũ makaririkana atĩ Njenga marĩ na Wamatinga studio marĩ kĩrĩrĩmbĩ nĩ merĩire andũ tũgũthiĩ mũtaratara ũrĩkũ na tũkoranie twakira kira tũgoka tũgaikara tũgacoka haha rĩngĩ tũkarĩkanĩra twataranĩirie tũgwĩka ũna nona tũkinyĩte ha kũrĩa kũgonyokete tũkarũnga icũrĩ tondũ gũtirĩ kĩmenyi ũmwe ũtũraga. Koguo nĩ njuge nĩ ndakena mũno na njokeria andũ a Nyĩrĩ ngatho ndatinda Nyĩrĩ tumana kũrĩa kwa mũthuri mũrata wakwa gwĩtwo Bishop Njenga arĩ na function yake twagĩtinda na Cristiano kũu no mũno ndera andũ ũmũthĩ gwĩkinya thaa 9 cia ũtukũ andũ mahoe mũgĩtũmi nĩ gĩkĩ kĩrĩa gĩothe kĩthondekagwo na kĩrehagwo na mahoya gĩtũragio na mahoya. Ndera Cristiano nĩ kahinda rĩu tũragerio ũrĩa Jesũ atwarirwo karĩma igũrũ nĩ rĩu twĩ karĩma igũrũ wĩtĩkio witũ ũgerio tũhoere bũrũri ũyũ nĩgetha rũciũ gũtikanagĩa na wĩtĩkio wa thakame, rũciũ gũtikanagĩa na kĩndũ kĩa mũndũ gĩkwanangwo, rũciũ gũtikanagĩa handũ mũgĩkũyũ mũndũ ũraria ruga ĩno ndĩraria akoya ihiga aikerie ũrĩa ũngĩ. Maũndũ macio nĩ tũrauga na tũkahoya na tũgetĩkia andũ aitũ rũciũ nĩ magathiĩ na mbere na wĩra o ta ũrĩa kwagĩrĩire, andũ aitũ rũciũ nĩ magokĩra maroke mawĩra o ta ũrĩa kwagĩrĩire na tukauga nacio mareka demonstration nĩ haki yao na gũtirĩ mũndũ ũngĩmagiria. Ona niĩ ndauga Njenga kona no manjĩre ndĩmagũrĩre uniform ndiagĩtie no ndĩmagũrĩre nĩgetha magĩthiĩ kũrĩa magakĩmanyanaga tondũ arĩrĩ demonstration na picketing karingana na katiba itũ rĩ nĩ haki ya mũndũ no nĩ atĩrĩrĩ haki ya mũndũ nayo ĩthiragĩra harĩ haki yakwa yathirĩra nĩ yaku yambagĩrĩrio. Ndingĩũka kwananga wĩra waku kana gũthũkia wĩra waku kana ngirie we ũthiĩ wĩra waku njuge ndĩ ona haki hau gwakinya nĩ hau ũguo kĩndũ kĩa mũndũ kĩahutio hau nĩho tũkauga rĩu gũtirĩ mũndũ na mwana mũgongo na ũrĩa ũrĩ nake anengere ũcũwe korwo nĩ kuona na arũme monane nganja ciĩke atĩa ithire na ithuĩ tũtiaragĩrio guoya tũtiaragĩrio guoya na rũciũ ngakorwo ndĩkuo no ũkaingĩra ndĩkuo mũno kĩndũ kĩa mũndũ kĩhutio handũ mamenye rũtiathiĩte rwa ithinga na tũtiragũra guoya. Karibu sana Seneta Engineer ngatho nyingĩ mũno na nĩgwĩta no getikĩra gũkorwo na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ. Ningĩ twĩ na wakiri Ndegwa Njiru, karibu sana. Thank you Mike. Tũtiĩrĩgaine na gĩkĩ nĩ kĩrĩrĩmbĩ tũkĩrugũria mũthenya wa mbere kuma mũthuri ti Gachuri. Ĩno nĩ inaugural show yaku ona the inaugural show ya Gachuri ndakire wa mbere gũka twĩ na mheshimiwa kanini kega na Mr. Mwangi na arĩa angĩ na nĩ wega nĩ wagĩta Senator nĩgetha twambere twambe tutera tenge gwitũ Kĩrĩnyaga no kwega muthenya ira turari na ageni aingĩ mũno nĩ turageneretwo nĩ mũndũ gwĩtwo Rigathi wa Gachagua Deputy President nĩ arokete gũcera thukuru ĩrĩa twathomagĩra na nĩ arokire specifically aroria Ndegwa Njiru eko ndaigirwo nake athomagĩra gũkũ na andũ maragĩkena mũno turakĩrigutwo nĩ turendaga gũ showcase Kĩrĩnyaga yumĩte kũ nĩ atĩa ikĩte nĩ atĩa achievete nĩ andũ arĩ kume thĩinĩ wa society ũrĩa mareka. So we are there with the professors, madagitari, my engineer, deputy president, politicians, we are all there. Tondũ nĩ turenda twina very strong movement ya kũmenta ciana iria ciĩ Kĩrĩnyaga high school na gũtirĩ andũ ũngĩthiĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya wage kuona mũndũ wa Kĩrĩnyaga high school agitake the lead in the development of the society. Tondu moto ĩrĩa ya Kĩrĩnyaga ĩkoragwo kwĩragwa enter to excel, exit to prosper. Na ningĩ twĩna mwarimũ mwega mũno head teacher, the chief principal gĩtagwo Gakuru. Aumĩte Karatina kwanyu Mathira.
ni muthuri uramenya kure thukuru icu irendeka ithi ni tugite ni tukumunyitirira tondu Kirinyaga Kenyaga High School nio the foundation ya bururi itu wa Kirinyaga koguo ni turagitinde muthenya wa ira na ni maratutethereria muno muno tondu ni kuracangirwo mbeca ni murokire wega muno gutina mundu arakire kou mundu mukari murokire kou turauga cia mundu mukari iria agona mambura ko muthenya wa ira ni muratugenere wega muno na muratutahanira tutinaga ota milioni 200 ko maanisha thukuru ucio ni ugukura no kure na njira nene. And the good thing is we have a good stewards in the name of the chief principal. Niyo nataka kumugana ndiramugana ndimumenyete kindu about 1 month now tondu ndikire thiini wa member wa PTA no ni mwarimu ena focus na agacoka akagena a very good teaching staff iramu support ni tupate ku revive Kianyaga. Mundu ucio mangini mabururi niturakionore bururi wikarite ni ndaigwa senator yake ni amba ku make submissions nyingi muno na ni turori kore bururi turorete no nyende nyambirie kuga atiriri bururi uyu ungituika ni wabia uti mundu ungituika ni atigwo na thutha ungibia kwi mundu wa UDA ubia kwi mundu wa ODM tondu ithuothe turi thiini wa nyumba iriku ko ndenda kuga kaundu kare kena bata muno ni kwiyuria bururi witu turenda urore nako our foundings father magithondeka bururi uyu ni ki marongoreretie tondu ni turoneka twakinyire bandu tugita the dream of our founding father nyuma undu ndakwira atiriri kiria gikwite mburita thiini wa bururi uyu ni kindu gitagwa a deliberate constitutional exclusion kana andu gutigwa makeragwa or they are not part of this country na tende yajia ituraga kou ni ideology koretwo igipropagate kuma wende ya Mungeretha tende yajia na thirikari ino ko turenda kuyuria atiriri tungibata kumuvete tubana ta bururi nigetha gutigatuikage ati kuri andu maraigo matithiini wa bururi uyu kwina shareholders na kwina mangi maratuika ati riu ni meterere makagia na shares riu no menya miario teo no gufuel kana no kuongerera mwaki ko tukenda kuyuria atiriri one thing no nyetombe turore constitutional structure itu ni encourage unity ya bururi we wasida githurano we ni watuika shareholder we ni watuika managing director we ni watuika CEO na ni wori menyaga andu aria oriandikaga thiini wa company iyo ugu bururi ndungi kurogu tuori atirire mabururi mare mangi mathiete na mbere na tuombe tuone bururi wa South Africa constitutional dispensation ya ona democratic dispensation ya ikoragwo ebanatia tondu gicothie South Africa ona korokoro na ngwe constitutional dispensation yao na political dispensation yao ikoragwo nyamwire twitaga the proportional representation ni baria kiama kirathi thiini wa siasa ta kia ANC kana kia EFF kana kia DA Democratic Alliance andu makathi magaikiria kiama kiu kura kiama kiu kingigena wingi wa andu thiini wa parliament kiama kiu gikathika produce president ngeuria atiriri twaya gugakorwo ni tugakinya bandu twende kurongoreri na twicirie ore katiba gaitu kangi bata kureta unity thiini wa bururi we ni gwitwira bure tukurora na ndimere ithu ni andu ni makivari muthenya wa ruciu aria makathi maandamano mamenye ati ure muthuri ucio iga kiboto giaku bara kinyite nibo giako kiambiriritie na borithi nayo ina kiboto giako gitira andu aria makathi thiini wa maandamano na aria matakathi thiini wa maandamano koguo borithi ni kwendete gatuike atiriri ati ni kubuthirwo ya buthirwo uru ithie buri andu aria me thiini wa maandamano tondu maandamano it's a constitutional right ya andu aria magakorwo magithi maandamano ucoke umenye maandamano nimo makoretwo matumite maundu macenjie thiini wa bururi witu wa Kenya tiga ni maandamano aria mekirwe from 1990s after the fall of the Berlin Wall tutingiraria guturari twikinyire tiga ni maandamano maria mekirwe tugisikinya bago gacenjagia katiba tukagena katiba ga 2010 kare karauga ati andu no momire thiini wa barabara tutingikinyite tukinyite na ndukariganirwo atiriri maandamano acio nimo matumire macenjire kundu gwitagwa America thiini kwa na kindu gitagwa racial segregation na mundu uria korogwa the father of maandamano thiini wa thi ni mundu wetagwa Mahatma Gandhi ni wambiririe kindu gitagwa non violence movement irio kirekenyito ni mundu wetagwa Karl Marx ni mundu non violence matari magwe non violence ni yo kirekenyito ni mundu gwitwa Malcolm X kinyito ni mundu gwitwa Martin Luther King ni kinyito ni andu aria angi othe koguo maandamano maikoro matina ngui it's one of the civil way
ya gutuma andu maguthikiririe ngiri kini getha tube mundu ria rua ri Seneta ri gwire gitumi kirora igwa andu makithithini wa maandamano niki tondu guti mundu ramathikiriria bunge itu ni yathirire yatwikire part of the executive umenye gatiba gete karauga atiriri gatiba kagaanitie bunge maita meri gakaganie mwena witagwo minority na majority. Majority ni mwena wa andu aria mena bunge aingi thiini wa parliament. Minority ni andu aria mena bunge anini thiini wa parliament. No gatiba kakauga atiriri both majority na minority wira wao ni uyu representation, legislation na oversight. Itira mata wi mwena uriku kana wi minority kana wi majority mawira maku ni macio matatu. No rigo tukinyete bandu gatwika atiriri ati bunge ira twinayo twikite part of the executive. Itireka oversight, itireka legislation irenda kurongoreria bururi ungirora na kuna tungibata guikarate tubona ta bururi wa Kenya ina unitary tire netireka oversight. Nikio ndo mararigwa atiriri na nikio rona rimu andu me thirikari-ini ni mathiete nginya magataba andu aria no rikane twina senator uria wi kuria ndareki arikie tondu ta muthuri ndauga arikie na ni weka wega utakanyuirire ndamenya yake rita riu tondu ni ndikuo ri ngumutariria tondu kurigwa rigitwo hanini rorite muno no kurigwo hanini rekendiki nigetha ngunengere muthengi muthuri ona twabewa rutha ni muthuri ugitwa Njenga ngaikiuga atiriri we ni urona thirikari ira iku kavinda gaka ithiete kongania andu othe aria marari mwena wa minority timung'ethaniro minority makathini wa thirikari andu magakiuria atiriri aikoro thini wa bunge tutina mugambo itu ungigwikira ku andu magakethi kwetha kuria mugambo wao ungigwikira na nikio raigwa muthenya wa rucio kwina maandamano bunge Kenya Benunge wakiri nyambe ndimurunge ndimwire atiriri bunge ni kuri minority na ni kuri majority. Wira witu ni wa oversight ogwo wa representation ogwo na legislature ogwo how daitetie no mani atiriri mundu uri haria wa mung'ethaniro mundu uri haria wa minority riria twarehe motion thiini wa bunge angikorwo ni araigwa kihoto tio kirathira motion icio urundagira bunge na ni kwenda nguri atiriri tariu hari muthuri murata witu okutukora nake Senate ogwitwo Professor Ojiende ni professor wa watho guchire no wathomithagia andu ingi guku university rire turakinyire kuvotera composition ya timu ria guthura commissioners nigetha mathie interview ri avotire na ithwe gitumi niki aheanire akiuga atiriri ni undu wa bururi witu gukorwo ri na urumwe ni undu wa bururi witu gukorwo uri na rucio nguvota mwena wa thirikari ungithikiriria ria twina mijadara ni kuri hindi wonaga to ni guthia handu koigwo ni kwahurwo ngengere ya division ni kuga ni guikia kura mundu wa mung'ethaniro kana wa minority aikagia kuringana uria areciria niguo mwena wao ithuĩ na ithuĩ mwena wa thirikari ri wira witu ni gu prosecute watho wa thirikari no kuri maundu mokaga ta twa revenue allocation gutire mundu uri thiini wa Senate utangienda county yawe gena mbeca koguo ri twari horo wa revenue allocation ri tukaga tukavoti turi undu umwe no ni atiriri riria uraiguire president Uhuru mundu gwetwo Ruto auga ni gukwenda kugia na office of the official leader of the opposition ni gitumi kiu mundu gwetwo wakiri Ndegwa oiga atiriri system itu ni the winner takes it all. Ruto in his wisdom arauga atiriri avana nigetha uri ungi nake wathie tondu tene ni ungi akorirwo kihuranira giti gia president no korwo ri MP no riu ni atiriri urahurania giti kia president no nduri giti giturwa kia MP koguo ni kuga atiriri leader wa minority kana leader wa majority na leader wa na whip wa minority mundu ucio ni mundu uri thiini wa Senate kana uri thiini wa bunge we warugama giti gia president ri toria raiga marugamaga na mutumia uyu wa kuria kwa Ndegwa gwituma thakaruwa ri ndungikorwo thiini wa bunge koguo watigwo na mwena wanja no ni atiriri korwo no tugie na oficio ya leader wa opposition ri ni kuga ati ona mundu uri uracaragia giti tarugo uri iracaragia kana matha acaragia riu ira ni wongere leader wa opposition ni kuririkana kuri Uhuru wa Kenyatta ari mutongoria wa opposition ni kuririkana kuri Mwai wa Kibaki ari mutongoria wa opposition na agathondeka nginya shadow cabinet gwiciria ni kuririkana kahinda kau tondu hariri katiba iria twari na hindi iyo ri ni akoragwo ekiona ati githurano giakinya no nginya kwe mundu mwe kuhotana na andu aingi hihi makuhotwo no hari cingi makuhotwo ri hari uri gukuhiriirie koguo mundu ucio no gutwika leader wake wa opposition na nikio turuga tuthondeke obici iyo nigetha tiga gutwika winner takes it to all no ni atiriri na hu ni gwenda kurunga wakiri thirikari ni gota shareholding
nĩ atĩrĩrĩ thirikari nĩ ideology nĩ manifesto angĩkorwo Njenga ndũretĩkĩtie manifesto yakwa rĩ angĩkorwo maũndũ marĩa ndĩrekaga no kũhũra ũrahũraga rĩ no njoke ningĩ ngĩgwĩkĩra gĩturwa-inĩ ngwĩre ndeithia harĩ implementation policy ya thirikari tarĩu tũkwambĩria implement twathoma na budget ĩno tũrathondeka tondũ kahinda gaka tũraruta wĩra na budget ĩrĩa yathondeketwo nĩ thirikari ĩyo ĩngĩ korwo maugĩte tũgwaka cioro nĩ cioro irakwo korwo maugĩte nĩ mĩtaro ĩkwenjwo nĩ mĩtaro ĩrenjwo nginya mwaka ũcio warĩkia gũthira tũthondeke budget itũ kũringana na policy iria irendekithio nĩ thirikari ĩno itũ ya Kenya Kwanza ũhoro wa kũrehe andũ aya angĩ ciama-inĩ tondũ nĩnjũĩ kĩũria kĩu no kĩrorio nĩ andũ aingĩ ũhoro wa kũrehe andũ aya angĩ thĩinĩ wa kĩama rĩ mũndũ ũgwĩtwo Njenga ngwĩre atĩ niĩ nĩ njikarĩte Njĩrĩmani mĩaka 20 na ciama iria ciarĩ hinya nĩ ciama cigana ũngĩrora ũmũthĩ thĩinĩ wa America tũrona korwo tũtĩikara kuo rĩ tũiguaga kana ũrĩ Republican kana ũrĩ Democrat wega wa ciama gũkorwo irĩ strong na bũrũri ũyũ witũ no nginya tũthondeke ciama strong na ngene tondũ wakiri nĩ agweta South Africa South Africa nĩ maũtĩ gũthondeka kĩama kĩmwe strong gwĩtwo ANC kĩnyitĩte andũ aingĩ mũno Tanzania nĩ ĩrĩ haha ina kiama gĩgwĩtwo CCM kinyitĩte andũ aingĩ mũno thĩna witũ na hau no nginya tũiguanĩre wakiri no nginya tũhoe bũrũri ũyũ tũnyitithanie bũrũri ciama ici nyingĩ ithire Njenga ndũgathondeke kĩama gĩaku wakiri agathondeka kĩama gĩake niĩ ngathondeka kĩama gĩakwa thirikari yoneka ndiũkaga kwarĩrĩria kĩama gĩakwa ta mũndũ kĩũmbe nĩgetha twambĩrĩrie kuuga atĩrĩ na kamũgambo kau nĩ akagweta kĩama gĩkĩ nĩkĩo kĩratũtwara harĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa harĩ kwagwĩrithia na no ngũririkania ona hĩndĩ ĩngĩ twarĩkia gũthurana 2013 nĩ twakũnjire ciama nyingĩ mũno tũkĩingĩra thĩinĩ wa Jubilee kĩroto na kĩoneki kĩrĩa kĩarĩ ho rĩ twendaga tũthondeke kĩama ta kĩa ANC gĩa South Africa nĩgetha mũndũ gwĩtwo Ndegwa angĩigua nĩ akuma hathi akarũgame Gĩthumo na ararũgama na kĩama kĩrĩa kĩrendwo nĩ andũ nĩ agũthurwo nĩ kĩ nĩ andũ thĩna ũrĩa twĩragwo mũnene mũno kahinda gaka nĩ atĩrĩrĩ kĩama kĩrĩa kĩrĩho nĩ kĩama kũrĩ na kĩama gĩa Kenya Kwanza no rĩu ciama ici nĩ ciama nyingĩ reke tũcikũnje tũthondeke kĩama gĩkĩ kĩmwe strong ona guo mũng'ethanĩro kono ũkũnje ciama ciaku gũthondeke kĩama kĩmwe strong nĩgetha mũndũ atigage kwĩrwo atĩrĩrĩ kĩama gĩkĩ kĩa ODM tarĩu wagweta kĩama ODM mũndũ eciragia kiugo mũnjaruo wathi wagweta kiugo kũrĩ kĩama kĩngĩ ũkũgweta ta kĩa DP hene example mũndũ ageciria mũgĩkũyũ hau no nginya tume na tuge atĩrĩrĩ Njenga tũtigũtũra ta tũgogo ciana citũ no nginya tũcithondekere bũrũri magoka kwa ciana tũngĩrora ciana ciaku rĩ hiyo na gũtirĩ karenge Gĩkũyũ gako gũtirĩ karenge Gĩkũyũ kĩarĩ gĩa Kĩnjĩrĩmani na Gĩthũngũ na Gĩthweri koguo mwana ũcio ũngĩmwĩra tiganĩrĩ twĩre njĩtagwo Njeri uge nĩu nĩrĩa Mũgĩkũyũ rĩu mĩtugo yake mĩrerere yake hatirĩ ũndũ wa Ũgĩkũyũ handũ harĩkũ areretwo ta Mũkenya no twakinya handũ harĩ tũkagayania tũkaguruga kĩama gĩa Gĩkũyũ harĩ kĩama gĩa Ikamba gĩgwĩtwo Wiper harĩ kĩama kĩa Njaruo gĩgwĩtwo ODM hau no nginya tume nĩ tũgimarĩte mũno ũũ ta bũrũri gĩsiasa reke njuge Njenga nĩ tũgeretie and let's give Kenyans the credit nĩ tũgeretie Njenga tũraumire gĩthurano-inĩ twauma gĩthurano kũrathio petition Supreme Court gũtarĩ mũndũ ona ũmwe kũhũrwo nĩ ũkũririkana kũrĩ hĩndĩ o mĩaka ĩtano yathira Gĩkũyũ gitũ gĩakoragwo na gũkũ gĩakoragwo kĩnyitĩire mara na ngundi tondũ kwarĩ every cycle ya mĩaka ĩtano andũ makoragwo makĩhũrwo rita rĩrĩ 2013 tũrathuranire gĩthurano gĩtarĩ ngũĩ 2017 tũrathuranire gĩthurano gĩtarĩ ngũĩ 2022 tũrauma gĩthurano hatarĩ mũndũ wa nyũmba itũ tondũ tũkĩrawo nĩ tũkĩrutaga ngũĩ ũrarũgamĩte tũrathura rutwo na Rigathĩ wa Gachagua andũ maratigana na gĩthurano na maracoka mawĩra ona ti harĩa haragĩire kamũtino oro kanini na nginya ona mũndũ ũgũtwo Raila nĩ etĩkĩrĩte na bũrũri ũgathiĩ na mbere no rĩrĩa athire Nigeria agĩcoka agĩũkĩraga South Africa niĩ ona ndĩramaka mũno ndaigua atĩ South Africa nĩ makagoma rũciũ Nigeria nĩ makagoma rũciũ ngarigua atĩ mũthuri ũkarĩ kũbanga mathire makĩbanga hihi marĩkorwo hihi andũ terrorist ciratũbangĩra maũndũ maya na tũtiramenya tondũ mĩeri 6 tũrakirĩte ki na bũrũri ũkambĩrĩria gũthiĩ na mbere ona mathĩna marĩa marĩ kuo tuge maica ngarama ya maica gũkorwo igũrũ nĩgetha ngũnengera mũthĩngire ngarama ya maica gũkorwo ĩrĩ igũrũ nĩma igũrũ no nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũrathire tũroya thirikari maũndũ marĩa tũrakorire maingĩ nĩ maũndũ ma kwenda kwamba overhaul nĩ tuĩ kahinda gaka kwĩna thĩna thĩinĩ wa thĩ ndora ndĩroneka Americans marakirire marauga nĩ ũndũ mariricire ndora nyingĩ mũno hĩndĩ ya COVID mambĩrĩrie gwĩka mopping marambatia interest yao mũciĩ mangĩmĩambatia rĩngĩ hanini na 1.5 gũkũ gũtirĩ ndora ĩngĩoneka no nĩ kaũndũ kega gĩtũmi nĩkĩ no nginya twambĩrĩrie kũrania atĩrĩrĩ Njenga ũkĩnyenderia ng'ondu yaku rĩ no nginya ngũrĩhe na ndora kaĩ tũtangĩrĩkanĩra atĩrĩrĩ we wĩna ng'ondu niĩ ndĩna ikũnia rĩa waru tuone difference ndagĩka ĩmwe nĩ ndona na mũthuri ũcio nĩ aracira wega
ndona haria unyitirire ndona muhendeke mwetu o hanini twambe tuikirie tugie na kimenyithia kia wonjoria itabarira ya kĩrĩrĩmbĩ. Asante sana inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra messages yanyu 2488 nĩyo namba itũ ya SMS na kũrĩa thĩinĩ kwĩ angĩ marangora kũrĩa Kawaru no kũgeria gũthoma tuikirie tũcoke kahinda gatarĩ kũnene. That's a very sober line. Asanti sana no tuthiete wega hatiri undu tanganja ngatho nyingi muno inyuothe muratwandikira SMS ya nyuhwa-ini wa muthi na ngakena muno ni ndereti iria twinayo tondu gacira karia turagera ni gacira ga gucokereria bururi uyu na muno mugikuyu handu arume handu ngutigite wandikite point muno ngenda gucokeria miario muthuri ucio na nirigo ni acira wega, and for the first time turagena na a meeting of the mind tugakorwo ati ni turatungana tondu ni turenda kuyuria where did the rain start beating us. Na tukiuria where did the rain start beating us umenye gikuyu kiogire nyumba nini ciraga utuku nigetha ndakae kuomokirwo ni nyumba iria cingi nene na ithuĩ tubana ta gũkwĩra mũthuri ũcio nĩ magweta no nginya twambe tucokie mbara nginya tuyũrie atiriri ithuĩ turenda gũkorwo twĩkũ in the next political dispensation kana economic dispensation kana social dispensation. Tondu maundu acio nimo matugumirite muno ithui tondu nginya mukiaria uboro wakore murenda gwakora ati ruriri rugakorwo in the next 20-30 years ndiracaria ruriri ruu kure ruri rukaga niki ni undu policy imwe iria aretwo ni thirikari ni policy cia kunina ruriri ruria turauga ati ni twoka gukaira muthenya wa umuthi tukauga atiriri in the next 20 years ukethaga Seneta Wamatinga Mugikuyu akaga na niwego ni auga atiriri turenda guthondeka ciama cia gisiasa nigetha Mũnjaruo agokaga karugama gwitu Kirinyaga kana karugama gwitu Gicugu which is a good thing niki tondu ndio gutigakorwo na ciana cia Gikuyu ira ikabota gukorwa ikirugama ite icio ni undu ruriri rwitu ni guthira ruthirite na rumwe andu aria maratuma maratindikiria ruriri ruthire ni policy imwe mararetire Uhuru wa Kenyatta okiria akiuga ni akwenda kunina njobi thĩinĩ wa Gikuyu wenda kunyita icio ndi citwarite thĩinĩ wa political parties ndenda gucinyitithania na agiuka akiuga akibinga irabu iria ciaretaga na akibinga makambuni iria marugaga njobi ndekuratwikire ni kwagia na thirikari njeru kindu kia mbere kiria kia mbere gwika kiari kiamba kubingura factory icio na kuga atiri ina freedom ya gukora ikiruga njobi icio mugacoka mukauga atiriri makibinguraga that makauga ino ni biashara ya mundu munini no nginya gitirwo twakiuria atiriri tukugitira biashara ya mundu munini at the expense of our community na nigueta kaundu kauto ni murari na tabari leo kimya giki kioria njobi the staggering mountain konga nginyitanithia kaundu kau na kiama njugi atiriri uboro wigi kunina ciama na gukora na ciama igiri kana ciama ithatu strong ni kaundu kega muno thiini wa gukora kwa demokrasia itu no ririkana ithuĩ tukoragwo a divided nation bururi uyu mundu ekuga ndi Mugikuyu ndi Mugicugu Mukirinyaga Mugikuyu Mukenya nake Mũnjaruo no gwe kuthina atare Mukalenjin no gwe kuga na thia acoke mbara nginya nake atare ugu ara turatara ngenda kuga atiriri our founding fathers ni mambite ku identify maundu maria makoragwo magituma bururi witu korwo ikarite waikarite makiuga kindu gitagwa illiteracy na niguo urimu na gitumi kire kiro uratuma woni andu atu matirari oboro wa ideologies cia ciama marari oboro wa segmentation of economic marginalization okaigwo mutongore ni auga ati ni tukuthi kuvamia migunda ya mundu ngania tiga ni mundu ngania ara aina migunda iganona ithuĩ tũtingĩkinyĩte bau tũkinyĩte economic segregation deliberate attacks and deliberate economic attacks cia andũ arĩa mareita Agikuyu no menye Mũgikuyu ni mundu mwana aciarwo ni aigagĩrwo ngemi na mũthuri ũyũ nĩ njũĩ nĩ oĩ rũkami rũrĩa rwa mbere rwaugagĩrwo rwarĩ twakugira we nĩ waciarwo ũgatherema ũgatuĩka njamba ũgatuĩka mũthamaki na nĩ twoka twauga atĩrĩ twera andũ aitũ atĩrĩrĩ ungitonga muno no ngiga indo nyingi muno indo ici ni gutunyo tunyite andu mwacoka mwauga atiriri ni tukureta ciama
tunyitanithĩtie ciama thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na turenda kũnina ciama iria ikoretwo igĩtetera individuals mwatũtiga kũ tondũ ta rĩu reke tuge ta rĩu nĩ twanina ciama iria thĩinĩ wa Mount Kenya region twaingĩra thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA. What is the structure ya kĩama kĩa UDA? Structure yo nĩ represent the dynamics cia bũrũri wa Kenya. Uririkane tiganika twari na kĩama gĩetagwo PNU 2007 na tiganika twari na kĩama gĩetagwo TNA but ivanu mugikuyu angirainia matu Jubilee githedi akiri atirere jenga ni guciria okay tatarekia torekia tondu wakiriguciria kuri handu mira reri-ini na atathiite muno ni ngwenda guprovoke iguru we migitiro nguri nje ni ukumicokia tondu Jubilee no yerire andu atirere kujai ciama ici kaituithira mbere yes hadi chikie gioke githukia maundu mariku. It was a good idea ya gufold ciama no turenda kuria atiriri twi segmented yoguri kwina mujaruo kwina mubaruya kwina mukalenjin kwina goodwill ya kuga atiri no ni twagira political mistrust ira tukoragwo twina na mutigecirie tiroku ekuo the political mistrust ira ithu tukoragwo twina yo tubana ta Kenyans twambaga kuyuria mundu uri ni mundu aumite ku kuginye twambe turini kaundu kau ga kwiyurage mundu aumite ku tutikabata kugana ciama ingenyitana na kitumi kire kiratuma tuge na that thinking ni ndu anyamwira ngitire deliberate constitutional exclusion. Ugicotheria article 10 ya gatiba irabia na muchitoko principles and values of national governance. Principle ya governance ni kindu gitakwa inclusivity. Inclusivity ni gukora twiva moithuo thena twiva twithini wa kiondo kimwe tuthunde ni turorete thabari imwe bururi wa Kenya ungibota gutwika ni twagia thini wa thabari imwe atia ungicotheria article 131 president yarerwa atiriri we watwika president wa republic ya Kenya kaundu kambere ka kwamba gwika ni kureta kindu gitagwa national unity ni national unity no iretu muno ni kureta ni gukora twina kiama kimwe gya gisiasa kana ciama igire cia gisiasa no mundu yetu abe wira wa kindu gigwitwa national unity ri na twathondeka organite kwa presidency bena mundu muthini wa presidency cio arauga atiriri na we aikoro manifesto itu duretikanie nayo na we aikoro ndona ikiri kiama giki fulani kura we umenye we ndwisi ya holder wa kiama kiriku kogo turaita tukionoria we are blowing both hot and cold nikero na atiriri tutigibata kwambiriria kwa ribo wa ciama gwiciria wakiri ni ugirere riguru muno reke nyambe gucokia ro hanini nyambe ngwire atiriri bwana Njenga tondu wakiri ro ri atiriri riria gwatwikire kira wa mburi ugachirwo ni miruthi tutire miruthi kona kihoto uria wakiri ararimo ni kuga ri na nigwenda ndimugire ri thina uria kwagire twaheo wiyathi guku bururi wanyitirwo migwate ukinyitwo migwate ni family ciganona na no ngutarire ni cigana na Njenga tutikahenanie ria na tengure tihithikaga matigari ma Njiru ngi makiuma mutito na turari haria rurengo wiki nyathiru na mutumia wa Dedan Kimathi akihoya ihoya onio tukaburi kamthuriwe atanakua twari hau na andu aria mari mageneral hindi ya mau ungimona ni guitonga itarithori na ndi kurehera video yo andu aria mathiite metikitie ati mathi mutito marurire wiyathi no gwathiria riri Njenga andu aria maikarire ite twaingata muthungu mokire makiingira ithaka iria twarwagira makioya ciothe na mugambo cio ro hato ni uraririo kure Kenya ni mundu guto ichongwa ri ni mugambo wama tondu angikoni twaingatire muthungu indo iria tutunyire ri ono we mundu muiru wa tutunya ri ona kentu muingate twe indo cito gitumire giki Njenga gutingihoteka gutwikia ati iria riothe ria bururi uria ndagio ni mundu rume umwe kahua gothe ka bururi ukendagio ni arume 8 macani mothe ma bururi mendagio ni arume 7 andu aya marathi magekombera mbeca mekombera mbeca magacoka makandika marua KRA tuhe wiva matingiriha magoti tungigithii na mbere atia uthiite na ningwenda nguhengerekano tariu kwagĩa na manja cia vengi mundu akiandika marua 350 million ni tuohera mbeca icio korwo no ituĩke nĩ igũthiĩ guthondeka mathibitari ingithondeka mathibitari o county thibitari igire cia level 4 njoke ngutaririe atiriri andu acio mari migunda iyo imite haiga kinyo miruri wathi ugakora matirihaga kindu gwitwo land rates mandikaga marua makaheo wiva kwendio license ya safari yake ya 5G irendirio bilioni 4 mundu rume akiandikira marua akiyenderia
eyenderia gicoka akiandika marua KRA akiuga 1.2 billion ndikarĩhio aheo wiva na njokerie mũciamani ũgwĩtwo Mwaura ngatho tondũ rĩrĩa arakorirwo oka ona marua maciaroria atĩrĩrĩ nĩ manarigwo andũ mahũtĩte rĩ bara ĩrĩa ĩrĩ kuo ĩyo araigua kiuga segregation ĩrĩ kuo nĩ andũ aya itonga na thĩni dynasty cigĩthiĩ mwena ũrĩa ikiuga nĩgetha ithuĩ tũtikaneyũkĩrĩrie tũtũre tũkomeirwo na nĩkĩo ũrona ũmũthĩ 60 years after independence maũndũ marĩa twaririe rũrĩng'ũ tũkũũrana namo na nĩ magweta ignorance illiteracy na mĩrimũ ona mũthĩ no mũtũraria 60 years after independence gĩtũmi nĩkĩ tondũ andũ acio matũrĩte matũtongoretie nĩ ndĩa nyama rĩu twĩna thirikari ya ndĩa nyeki mũndũ ũgwĩtwo Ruto na Rigathĩ wa Gachagua tũtikwaje o hanini kũria twita bururi tutinyinge tutigũcoka twanjie gacĩra koru mũno gakuga atĩrĩrĩ arĩa nĩo mena imĩgũnda itũ ithuĩ nĩ tũthiĩ kũrĩa reke ngwĩre tutikwanjie gacĩra koru reke ngũcokerie kĩũria kĩu nĩgetha nengere mũthuri a mũthĩgi hutie bara tũrarũa kaĩ bara ĩtuĩkaga bara mũthĩni etia haki yake ndĩtuĩkaga bara gĩtonga kĩauga mũthĩni atunywo ngũria atĩrĩrĩ Njenga nĩũĩ KQ Kenya Airways the pride of Africa itũre tũire thondekete hathara ndege ĩyo ndĩthiaga mũrengo ndege ĩyo ndĩkuaga hasare gĩtũmi nĩkĩ tondũ mathire equipment iria ciakomborirwo ikomboretwo nĩ arũme atatũ gũtirĩ hĩndĩ tũgathondeka baida kũndũ kũrĩkũ tũrĩkiraga thutha mĩaka ĩtatũ tũkamahe bilioni 10 ngũtarĩria ke ngwĩre tũronire kahinda kararĩho mũtu ũrĩa wa ciringi 250 no kũrarĩ na subsidy tũrarĩhaga bilioni 8 o mweri cia gũsubsidy mũtu ũrĩkũ maguta tũrarĩhaga bilioni 480 o mwaka gũsubsidy maguta maya mbeca ici cia maguta tondũ ndĩ kamĩtĩ-inĩ ya energy no ngwĩre marketers a maguta nĩ arũme atano magacoka makarehe ngĩ atatũ matuĩka arũme 8 arũme acio mareheaga 480 billion subsidy maguta ũragũraga goro ũrĩa ũragũra rĩu na rĩu rũciũ rĩ na nĩkĩo ngwenda wakiria ndarire kaici nĩ acio rĩ rũciũ nĩtwambĩria inquiry ya private power producers a Kenya tũmoria atĩrĩrĩ kwahotekire atĩa contract yaku power purchasing agreement ĩgĩsainwo na thukũ 6 kwahotekire atĩa wambĩrie kũrĩhwo thitima Njenga na kĩthĩirũ rĩ ũrarĩ kĩgĩa gũthondeka thitima hatirĩ raini ya gũtambia thitima ĩyo nĩyo twĩtaga evacuation nĩgetha thiĩ grid-inĩ no we tũrauga atĩ kana nĩ tũrahũthĩra kana tũtirahũthĩra nĩ tũrakũrĩha kĩrĩa kĩratũma ũgathiĩ ũgakora tarĩu harĩ raini harĩa Mũhoroni tũhũthagĩra generator kũu ũgathiĩ ũgakora raini ya milioni 100 tu rĩa 38 nĩgetha tweherie andũ acio generator-inĩ harĩ mũndũ ĩkagĩrwo budget-inĩ akeheria ĩgekĩrwo budget-inĩ akeheria gĩtũmi nĩkĩ harĩ mũndũ ũrateithĩka rĩrĩa twĩna generator irĩkũ harĩ mũndũ ũrateithĩka rĩrĩa thitima irora kahinda karitũ mũno tũiguanĩre tũtirĩ na ndora ya kũgũra maguta no nĩ atĩrĩrĩ geothermal ĩno ĩrĩ haha Olkaria nĩ ĩraruta mĩrukĩ ya kũigana thitima ĩngĩtũigana no raini ya kũruta mĩrukĩ kũu ĩtware thitima yume Olkaria nĩgetha ĩtwarwo Suswa kuma Suswa ĩtwarwo nginya Mombasa tũtirĩ na raini ĩyo na ndĩkinyĩtie bilioni 1 gwaka gĩtũmi nĩkĩ harĩ mũndũ ũrateithĩka rĩrĩa generator icio ci hau tondũ contract ndĩrona atĩrĩrĩ contract yugĩte kana nĩ ũratwenderia kana ndũratwenderia nĩtũrĩkũrĩhaga mbe Njenga ũrenda kũnjĩra ti itherũ ndĩa nyeki nĩ ikona kĩhoto ndĩa nyama ciĩ wathani-inĩ kahinda gaka twĩna Bahati ya Rigathĩ wa Gachagua na Ruto gũtirĩ mũndũ wĩna interest handũ hau na maranjĩra waho matingatindĩka na nĩ ndĩramera I'll push it like my life depends on it na no nginya to make sure mũndũ wa kawaida nĩ ona kĩhoto akuona kĩhoto atĩa Njenga ambĩrie biacara yaku wakiri ambĩrie biacara yake ikorwo na chance ya gũsucceed o ta yakwa ona ndĩ wa dynasty no tũtingĩkiuga tũgũgĩprotect mũndũrũme ũmwe arĩa angĩ milioni 40 na nĩ kũririkana JM augire ũyũ nĩ bũrũri wa Vegas milioni 10 na itonga 10,000 rĩu konwo kĩrĩ ũmũthĩ angiuga the opposite karaini kau nĩko ndenda tũroe karĩrĩ tũtigatumũre nyingĩ twanjie kuona andũ nĩ mateng'erire mĩgũnda yene twanjie kuona andũ Njenga reke ngwĩre Rigathĩ aramerire atĩrĩrĩ hanini tondũ wakiri na mũthuri ti senator nĩo mekũrĩa nĩo marathondeka mawatho reke ngwĩre bũrũri ũyũ witũ wĩ thĩinĩ wa a very serious danger ya incitement na incitement icio ĩrekwo nĩ ya senator na mũndũ ũtagwĩta mheshimiwa Icũng'wa arĩa marĩ haha tondũ tũtikagwete ũrĩ na hau nja niĩ tondũ nĩguo gwĩtetera ndĩ haha niĩ ngweta kwĩna mĩario ũrĩa ũrĩ na hau rĩ tigana nake mĩario ĩratuhũkirwo mĩario teo gima Kĩanyaga high school rĩrĩa deputy president arokĩte mũtongoria athurĩtwo nĩ andũ akarũgama akauga atĩ andũ nĩ mathiĩ moe mĩgũnda ya ng'ania ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ tondũ ũmũthĩ nĩ tũgũgĩthiĩ tuoe mĩgũnda andũ arĩa mena indo nĩ anini gũkĩra arĩa matarĩ
twike ngano njithi andu arĩa mena indo nĩ anini kũrĩa arĩa matarĩ nĩ waingĩ mĩgũnda ĩratuĩka ĩkwe ona tũngĩmĩoete ngĩtuigana twa ithuothe tũtingĩaga mũndũ ĩka ithano we tondũ ya Nyĩrĩ nĩ ndĩmĩgaĩte rĩ ndĩrakĩonire mũndũ wa Nyĩrĩ nĩ akuona ĩka icio ithano ndamĩgania nĩ ũguo ndauga atĩrĩrĩ ndĩgũkĩmĩgaĩrwo kompiuta-inĩ tũmĩoe mũthenya wa ũmũthĩ na yage gũtuigana ĩ nĩ ũmenyere gũkũthi njenga mekũthi moe the next tire wendo ĩna eka 10 ĩrona ũkĩna eka 10 ete na ni ndirĩ andu maeka 10 mĩgũnda yoyowe ĩthire makinye kwĩ mũndũ ĩna eka 5 ũrakĩgana eka 5 ate na ni ndirĩ we wagĩre ũkĩruta kũ nayo mathii moe megũkĩthiĩ ũguo mose nginya kaploti karĩa we wakĩte nĩkĩ tondũ mũndũ ũrĩa atarĩ areciria mũndũ ũrĩa wĩna kĩndũ nĩ watũmĩte age koguo gũkorwo agĩũka kũrĩ ori iyo nĩ mbara nene mũno tũgũkorwo tũkĩrũa thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na nĩ mbegũ njũru mũno ya kũrũithia bũrũri ũyũ incitement teo no ĩtĩkĩre tu njoe kĩndũ gĩgwĩtwo matemo ĩna nyuma ona haingia ngũcoka o hau ndĩra tu kuoya matemo na rua tũcoke kahinda gatarĩ kũnene Karo nĩwe wĩkuo macho yangu juu, akili zangu, mawazo yangu yote juu, kila kitu changu juu. Ukitaka kupata wimbo huu na songa mbele kama sikiza timu yako, bonyeza *811*380#. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. nĩ ngatho nyingĩ mũno twaikĩrĩithio mwena ũyũ ũngĩ tũtigagwo gwakanĩte mwaki mũno Sir James Asanti Kĩrũga Thuku nĩ amũgeithie mũno mĩtambo-inĩ sana na ngĩngĩ nĩ tũgũkorwo ngĩmũgweta o tũgĩthiĩ ũguo tũkĩrĩkanĩria ona mũndũ wĩtwo Bishop JJ nĩ amũgeithie mũno na mũthuri ũyũ wĩtwo Kĩgoci nĩ aragũgeithie mũno mũthee wĩtagwo Maina wa Ngũrũkara kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩnyaga thank you na mũthuri wĩtagwo na mũrĩithi wa Kang'ara nĩ aragĩthaina mũno asanti sana patron wenda kuga atĩrĩrĩ incitement ĩno ĩrekwa mũgĩkũyũ witũ wa Kĩrĩnyaga uga atĩrĩrĩ ũkĩnja marima wenje marima mamwe mariku na mangĩ makubĩ tondũ waya gũkaingatithua ũgwe rima rĩrĩ aithe ũgwe rĩrĩa rĩriku kana rĩrĩa rĩkubi thikari ĩno na tũngĩkĩassume nĩ gũtake 10 year cycle no ĩriuma no menya andũ arĩa mathiĩga thĩinĩ wa thirikari mena agenda ĩmwe ya acquire properties rĩu tiga ũguo ũraigua atĩ makiuga atĩ mĩgũka kwaya na mĩgũnda ũrothi kũrora the value of their wealth ũrĩa maikarĩte ũmũthĩ na rĩrĩa maingĩrire nĩ ũkuona akaunti ciao nĩ icenjetie na icenjetie tondũ matithiĩte thĩinĩ wa public service kũrutĩra andũ wĩra mathiĩte thĩinĩ wa public service kũthiĩ gũtonga ta rĩu ngwĩre atĩrĩrĩ njenga no igũ mũthuri senator atĩ nĩ aria ũhoro wa fuel atĩ nĩ andũ nĩ kambuni inyanya ikoragwo ikĩimport maguta ona kaba rĩrĩa maguta maraimportagwo nĩ kambuni icio inyanya last year marethire mareka atĩrĩrĩ mweri 21 mararete kĩndũ gĩtagwa legal notice number 3 of 2023 sorry 2022 legal notice number 3 of 2022 irauga atĩa irokire bũrũri wa Kenya ũraimportaga maguta na nyamũ ĩtagwa OTS open tender system rĩu marathire mararuta nyamũ ĩyo ya open tender system marauga atĩ maguta maraimportagwa nĩ government to government thirikari ya Kenya ikathiĩ karanĩria na thirikari ya Nigeria kana kũrĩa marenda kũ-import maguta thirikari ĩyo ĩgatuĩka atĩ nĩ ĩgũtũretera maguta no rĩu nĩũramenya barĩa wenji no kuri ũrĩ wenji no kuri wĩrĩrĩ mathi ma negotiate na thirikari ya Nigeria kana thirikari ya Saudi Arabia kana thirikari ĩrĩa marĩ negotiate nayo tondũ thirikari ĩrĩa ĩtĩna mũndũ gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mara introduce mũndũ etagwa an intermediary ati mundu ũrĩa kũrĩa rũraya ũrĩa aratũretera maguta egũka appoint company imwe ta Njenga kana ta yakwa kana ta Seneta Wamatinga igatuĩka yo nĩyo ĩrĩkoragwa an intermediary ya bũrũri wa Saudi Arabia kana bũrũri wa Nigeria na bũrũri wa Kenya rĩu wenda maguta ũrĩthiaga thĩinĩ wa intermediary ũyũ agakwenderia maguta ũgatwara kũrĩ retailers na mũndũ ũyũ aratoa intermediary
ndenaretwo thĩinĩ wa process ya procurement ya maguta through the procurement means. Mundu uria ekũrĩa rũraya nĩ waranominate kambuni ĩrĩa we arenda kũnominate netĩra toro thĩinĩ wa competitive tendering process. Nĩ ũramenya nĩ kambuni ciao iroirwe ngũciuna rũkomo kĩmenyie kĩ atĩa na njoke ndigerie njaũ ngũciria hau no ũngĩtĩkĩra ndĩmũrũnge tondũ nĩ ciama nĩ wa energy na nĩ njũĩ nĩ ũhĩgĩire maũndũ macio mũno nĩ njũĩ mũno gũtirĩ ũngĩ ndĩraruta tiga ũcio kana tima njoke njuge atĩrĩ nĩ wona ũrĩa marauga atĩ nĩ mũndũ ũretaga iria gũkũ kana ũkoraga iria thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. We mũregete kũthi kũrevamp KCC nĩkĩ nĩgetha create competition kwĩ aya mũrauga atĩ nĩmo magũraga iria ĩno economic target mũratargetia andũ ndienda gũkwĩra ũguo mũrathi mũgĩkaga mũkiugaga atĩ nĩ bũrũri wa Kenya atĩ mũraruta kwĩ dynasty mũgĩtwaraga kwĩ hustlers ta njĩra atĩrĩrĩ tondũ nĩ mwakĩruta bũrũri wa Kenya kuma kwĩ dynasty kwĩ hustlers nĩ hustler megana marabĩrwo wĩra thĩinĩ wa gĩkundi kĩrĩa kĩa andũ arĩa 50 marapointirwe twambĩrĩrie na Dennis Tumbe wa kwanyu nĩ mama mboga ũrĩkũ twambĩrĩrie na Dennis Tumbe wa kwanyu no njĩre akuaga thĩinĩ wa stage ĩrĩkũ ya boda boda ũnjĩre Dennis Tumbe arugamaga boda boda kwao kũrĩa Ndibatha na akuaga na boda boda ĩrĩkũ na ũnjĩre atĩrĩrĩ nĩ mama mboga ũrĩkũ ni mama fuo ũrĩkũ araberwo wĩra inyuĩ mũratũrĩra mũhuko ta njũgũ karanga nĩ kũnjerekereke gĩgũcokeria na mwĩna maveni maingĩ mũno reke nyambe ngũcokerie mũkiugaga atĩ nĩ mũrarutĩra wĩra na gũtwĩra mũratũrutĩra twanjĩrie ha maguta tondũ we nĩwe ũnyitĩrĩire reke nyambe ngũtarĩria atĩrĩ Njenga mundu gwetwo Ndegwa Njiru nwage kumenya kahinda gaka na nĩngwambĩrĩria kũgweta ũguo no reke ndĩmũtarĩrie kahora na ithiĩte itagũteng'eria mĩario twĩna crisis thĩinĩ wa thĩ gũtirĩ na kĩndũ gĩgũtwo ndora kwaga ndora rĩ rĩrĩa maguta maragũrwo harĩ ũyũ arauga open tender system ũthiaga we ũrĩ Njenga na ndora ciaku ũkagũra maguta kahinda gaka tũtarĩ na ndora thĩinĩ wa bũrũri rĩ na ngwĩre Njenga ona nginya mbembe na mũcere nire twirite andũ rehei andũ mena thĩna wa kuona ndora tondũ Amerika nĩ manyine maregete na ndora ciao tukauga atĩrĩrĩ thirikari ĩrokire rauga atĩrĩrĩ tondũ twĩna crisis ya dollars rĩ na twĩra Njenga rehe maguta Njenga ndona rĩ thirikari ĩroiga reke twĩke government to government ĩraria na Saudi Arabia maramera rĩu rĩ tunengerei maguta mĩeri 8 tũtakũmũrĩha mĩeri 8 tũtagwĩka atĩa ũrĩa tweka atĩa nĩ tweheria pressure ya ndora nigetha mbeca ici ndora ici tuma nacio rĩ tuone cia kũgũra mbembe tuone cia kũgũra ndawa twacoka turauga atĩrĩrĩ we gũtũrehagĩra maguta rĩ maguta nĩ twĩ bei ya maguta thĩinĩ wa thĩ ũrĩa koragwo ihana andũ matendagĩra indo cigana kĩndũ gĩgũtwo flight bei ya transport na premium insurance ĩrĩa ũkũiga rĩu turauga atĩrĩrĩ tondũ Njenga nĩ twathiĩ harĩ Saudi Arabia rĩ twamera tukomberei maguta ma mĩeri 8 tukambĩrĩria kũmũrĩha mĩeri 8 yakinya nigetha tukorwo twanyihia pressure ya ndora rĩ twauga atĩrĩrĩ ongererai ka discount kanini rĩu nigetha rĩu mũgĩcindana tukorwo atĩrĩrĩ hena indo cigana hena premium hena freight na hena discount indo cigana ithatũ ngwĩre atĩrĩrĩ ko tutineka ũguo tũrekire Njenga gũkiuga gũkinye mweri wa kana wiki ya kerĩ tũtingĩrarĩ na maguta na ndora gũti nĩ ũraiguire mũtumia haha president wa Tanzania akiuga atĩ gũtirĩ na ndora thĩinĩ wa thĩ nĩ ũraiguire Nigeria mararemirwo nginya nĩ kũrĩha thirĩ tondũ matirĩ na ndora mbeca mwĩnacio na ira menacio o tũrĩa twĩna mbeca cia Kenya rĩu ngakwĩra atĩrĩrĩ advantage ĩrĩa tũrekire thĩinĩ wa economy nĩ atĩrĩrĩ we wathiĩ Njenga maguta ũkũgũra cash money koguo mbeca nĩ ciaingĩra no ithuĩ na ithuĩ thirikari ĩrĩa ya Saudi Arabia ĩratũhe kahinda koguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ mbeca icio we warĩha tũtikwamba kũrĩha ũmũthĩ tũkarĩha thutha wa mĩeri igana pressure ĩno ya ndora yambe yehere mũtĩ wa kerĩ nyambe ngwĩre Ndegwa na no wage kũmenya iria bũrũri ũyũ rĩgũragwo nĩ mũndũrũme ũmwe KCC ndĩngĩokĩrire kĩrĩa gĩngĩatũmire gĩgũkĩra nĩ atĩrĩrĩ maingĩra thirikari-inĩ wa mbere marĩ kuoya mĩtambo ĩrĩa yarĩ ya KCC ta rĩu nĩ wĩ atĩrĩrĩ Ndegwa ndikana ũririkane rĩu nĩ atĩrĩrĩ ithe tio mararĩ thirikari-inĩ kahinda gaka tondũ ciama aranengerirwo mwanake wa gwitũ gũtũ Maina wa Kamerũ rĩ na nĩ ngũmũgwetera positive mwanake mũruti wĩra njorua ya wĩra a young person hacora ũcio ona ko ndaratwara boda boda rĩ hacora Njenga ti mũndũ twaraga boda boda we ngwĩ mĩaka gakundi nĩguo ndĩri mũndũ wĩtũ Kamau wa Kang'etha ndĩmũĩ haha
tugithi kuguranira kanyama tunagie kana ruta mere na ni matano ni gukira tukiri hacora ti kuga ati ni mundu mutheni utwaraga boda mwana kicio ndakwira gwitwo wakwa Ndegwa Njiru ri mwana kicio arokire tugietha thirikari 2013 atari ona kiratu ndari iratu igire mundu gwitwo Dennis aroka areyaka riu na tucokerie president na Rigathi ngatho ati ni maramuheire wira akorwo ari CAS thini wake wa thirikari gori horo wa CAS na ni njui kiuria kiu ni guka harikio no reke nyambe gucokerie ngwire atiriri wira uria uri ku bururi uyu ni muingi muno no ngwire Njenga kuingiraga deputy president ingiraga ofici thinacara rucine akauma thaa thita cia tuku Rigathi wa Gachagua aingiraga thinacara rucine akauma thaa thita cia tuku maundu maria turero twike ni maingi muno aruti a wira makanyiha tondu bururi uyu naguo kuri handu aruti roreri iguru maundu macio rugo horo wa uicire ndagiakuga uguo tondu ni njui ati mwena uria ungi na no wega gutetera muthamaki wa bururi ucio waritaire no nginya ngwire atiriri Ndegwa Njiru na gitio kinene muno kahinda gaka kira kirarehire mbara twambiriria mbara ya kahua na iria na macani no demonstration ciambiriirie ndambiriria nyamu ino ya inquiry ngambiriria rucio ya energy sector nie ndekira ngatheti-ini mucemanio uyu wa rucio wari wiki igiri thiru ugicenjia uria kirwo rucio no turamera atiriri ni tuwi ni hinya gutunyukithia nyamere marumite no tukamerona ithuiri rekeriwo na ithue ng'ombe ino eturage tuagirwo ni mutheni igakamune itonga ni igarure mutwe riu reke tuirwo ni itonga ikamune mutheni na ciana cia mutheni iria riku iwa riri na tibara turarehe na gutie mu turatunya kindu no angikorwo ni matitheru miaka 100 nduri wari haigotire no raugo ri mutongoria ri abotige ndekie ndukandute iguru angikorwo miaka 100 nduri wari haigotire ndukambe ugi atiriri tondu ndina goodwill ri landirite itarihite thirikari ya Nairobi oya-ini cici itarihite thirikari ya Taita Taveta oya-ini cici itarihite thirikari ya Naikuru oya-ini cici itarihite thirikari ya Mombasa oya-ini cici angikorwo ni kwi watho wahitukitio ati ni kuri family igiri itaririhaga magoti no kahituke parliament gitumine ki no marikuo riu kuga atiriri kahinda gaka ni gutwika Rigathi wa Gachagua riria araririe kaundu arauga kahua no nginya kagie mbeca na president nake aramwira we to niwe weririe andu anyu kahua na iria na macani oya ndoketio na ndari urungi areka ahuraga thimu maita mana kuria wa home watho urendera ugire mukinyetia twina coffee bill thini wa Senate twina tea bill thini wa Senate na ni tuguthondeka maundu mariku no tugithondeka maundu mayari no nginya turi tunyukithie mundu rume omwe nyama no gutingihoteka gutwike ati itanga ciganona cia hakia bu na Murang'a ni cio turenyitete andu migwate hau Ndegwa no akiuga ati ni bara turareheri ona kabekio nanuo tondu tikire na guoya turuti andu itu ukombo-ini tondu tingitura tuturitie maru kaba kuturungia na ni juno turiaria ona ciigie kindu gigwitwo uiguano no agweta muthuriti deputy president wa Gachagua no turiuria nao agikuyu maricokanira ri no haha hagutwika bururi no nginya ucokera-ini iria yari one tucarie indo na tucarie wega nugire wega ati wita mugikuyu urathagirwo utonga niguo mundu agicaria mbeca ciake na agicaria indo ciake ri agacaria tari na guoya ciahota ukana kuoyo muthenya umwe kwina thina munene muno na ndenda kwira mugikuyu aikorwo nio agenda na policy na ideology cia andu aria maramutongoria ruriri-ini rwa nyitha ici kwina ugwati munene muno wi mbere tondu ni ndenda kuthukuma thereme ndonge na ngie migunda teo ina andu aria angi uguo ndenda ni ugwika na ndireciria mugikuyu nake agiukira okire gakiroko athiite gwetha na no nginya we confidence ati kindu kiria etha ona akura ni agagitigira njiaro na njiaro ciake na nikitogire ati thini wa gatiba article 40 the right to ownership of property Kenya nsiria mathondekire gatiba gaka 2010 ni mamenyire kwina right to the ownership of property ati ndungioka tunyukithio kindu giaku na njira ya ngungo na njira itagirire na njira itararumirira watho gogo investors nimekwenda magie na confidence iyo ati kindu giakwa ona ndagura aitha ni eka 10 kana ni eka 2 kindu kiu ngakua ndigitige kiro giakwa policy icio marareta ni policy nginya kwingata investors tondu utakuwa na investor nero kauga atiriri ni mbewe eka 1,000 kuria ngala na kulalu na mbewe lease thiĩ ngarimemba embe kana ni mbewe eka 50 thiĩ ngaige solar system nigetha generate green energy mundu cio agikorwo na confidence iri kwa invest bururi wa Kenya
okora ni aramenya investment yake nigoka ituike planned kana nigoka ithukio muthenya umwe ni undu wa incitement ya andu aria marari kianyaga na incitement irere ko ni mundu agwitwa Seneta Wamatinga muthenya wa umuthi. That is a tragedy. It is a cancer. Karikie umuthi ndurathikiriria ni cancer iraretwo thiini wa bururi ni andu ame thiini wa thirikari. No igwa gikwira ati uboro wigie dollar ya igi maguta na niyo wega marigirite ko ni kindu gitwa the Platts system of billing. Platts system ya billing Platts PLATTS niyo ebeanaga market rates cia dollar yore maguta mekoro makiuma ne control ni OPEC na aria mangi koguo no onokore twabeana kindu gigwitwa credit facility to ni marabia ni nyamuitagwa government letter of credit thiini wa tender su yanyu ni ona matuba credit ya mieri 6 uria maguta maratara ko muthenya wa umuthi nogu magataro hindi no magataro rucio no magataro after 6 months no umwe no pressure ya dollar ne anyiha no ndo ino tukariba ne thire tuongerera bururi mundu athi kunywa maguta aranywa maguta mathire uria tugacoka kuriba no coke omenye tukinywa maguta maya na thire tutira stabilize the fluctuation of the dollar kogo dollar no gwire kare kibasaga kana ringi kigwaga kogo the fuel pump utego tutethia maratu tedia the fuel pump tondu we must compensate reke guthomithia gathomo kanini Ndegwa tondu wakirire tondu wakirire ngia guthomi economy wire atiriri nigutiri haturoka dollar tip Kenya ndi decide giro Kenya tiriha kau ni gwenda gathomo ni gwenda uiruke nako no muthikira kau gathomo ni gwenda uiruke nako ndigete guthoma bura fluctuation of the dollar no inywe ndikubenyi murabeni andu ino government procurement ya maguta murekiri ogu ni betha mubote kwia mbeca na mubote gutunye gora na control ya maguta na marage na control ya maguta to mena target ya a certain family, a certain individual thiini wa bururi wa Kenya kindu garitagwa revenge. Bururi yondo ngikura na revenge, bururi ndo no kurire na kuobanira aikora revenge ni kindu gikuragia bururi. Mundu egwitwa Mandela akiuma thiini wa Robben Island muthenyora aumire angiaugire atiriri I am going to revenge for my 27 years in prison. No gutigwa augire Mandela augire atiriri ni ndiramenya atiriu ni nda walk out of prison na they walk out of this prison dena bitterness na kuigwa ruo gotura de prison kwa maundu are ndanekwa gutura ndiro thiini wa prison kondenda kuga atiriri if we are moving forward as a bururi wa Kenya no nginya twitikire gutiga the prison behind us. Thank you we must allow the doors to be closed behind us. Thank you muno tubote ku move as bururi. Reke gucokerie kinago no gute gukurathi na niko tugetiri ha karundi athirikirie mundu gwitwa Rigathi wa Gachagua muthenya rari TV ni anywa inoro muthenya wa Friday akiuga ati thirikari ya Ngeretha in 1960 ati ni abianire bilioni 30 ciaguka kugura Africanization ciaguka kuba andu magure migunda yes ati na mbia icio ciacokire kwa ni andu amwe afiu uri atiriri what was the economy of England, the economy of Britain in 1960 nigetha mabeane 30 billion Kenyan shilling. That time Britain nego struggle na effects ya kindu gigwitwa Cold War nega struggle na effects ya kindu gigwitwa colonization na second world war. Reke ngune gathomo kanini wa mbe uinuke nako tukirikia nyambe ngwire atiriri wa mbere reke nyibanyibia imabeni nyibanyibia speed ya mabeni Ndegwa Njiru ngwire tukirikia reke tungwire atiriri tutikwenda tuolane horo wa maheni to maheni turaria turauga atiriri ni tuwi thina uri uroka bururi uyu retwa mbire kwari horo wa kahua na iria na macani hau no bara yambiriirie nyumba ino urauga ukauga ni matitheru ni kwaheanirwo mbeca cietagwo Africanization kana Kenyanization fund iria ciaheirwo family ciganona ikigura indo ciothe cia bururi uyu ure turauga atiriri tungihota gugiteithia ate ithui andu aya kawaida angikorwo mundu uri haria iguru igoti ngiri hadarariha tungihota gwiteithia ate ithui angikorwo andu aria mari haria iguru kiria giothe kironeka bururi uyu maroya ndakwira atiriri kiria kiratumire tukombe maguta nigetha tunyihie pressure ya ndora thiini wa bururi nigetha mbeca icio
na ngwe hali no nyundire ni twahitukia turahonokia 480 billion turaheanaga subsidy icho ni tuhonoketie turathondeka thirikari ino nigetha tukorwo twina purchasing power turaugire tutigũkomba ringi ule turenda kuga turauga atiriri reke murimi wa kawaida na thirikari ino itu uroiga budget ino turathondekire every county government mayo milioni igana kwambiria industrial park turacoka turambiria mubango mweru witagwo private public partnership tondu mbeca iria twithina cigo thiini wa budget itingihota kuruta wira uriku wa kuruta wira ciothe no twambiririe kwambiria gwika maundu meru hari haratuma andu aya maigwe ta mutura mahinyiriria na tutire na bara nao ona guti mutu ratunya mbeca mundu gwitwo Ndegwa Njiru na guti mutu ratunya migunda no turauga atiriri haria wagurire ri tuonie ndagurire haha ko kwari na risi ya miaka 99 yathirire Ndegwa tucokerie mugunda witu tumenyera tugwika atia no amuicho bivu ona ndenda turikirie hau niguo njuke hari weri ukiuga kwa heri tondu ino ndereti ni njui no nginyagia tucaranie nyambe njuge ni wega muno njenga ni ndakena ni gukorwo ndi ha muthenya wa umuthi nyende kwira andu aitu gia ina mwihoko thirikari ino ni hindi turoire na maundu maria tubangite na tukabanga ni maundu mega rigathi wa Gachagua mena Ruto guti urungi marenda kuigua no mundu agie na hinya njokerie Ruto ngatho ni uri atuhete iturwa ithu andu a Mount Kenya thirikari ino turaigua twi thiini njokerie rigathi wa Gachagua ngatho cia mwanya tondu ni augite mugikuyu haria mugikuyu agathenera no akwiriire hau thengi muno wathikiriria ni ngenete muno andu anyiri thengi muno ni guthura nduike seneta wanyu no tuguthina mbere uria twarikanire na inyu kumurutira wira wa muico Ndegwa Njiru ngwenda tucaranie tondu igikuyu itirio kabi na no tugucoka haha ngatho nyingi muno ukirikia giko kiaugire atiri ya kubiabiaga na mambere nake mugikuyu nake muthoria kiuga atiriri ngoja umiza matumbo katurikiri hau kirwa tweterere muno na tweterere muno no guko maraku ni ngaragu mumenya atiri no mugitirega tweterere ngaragu ndiboyagwo boro koguo ndenda kumuria atiriri murenda tutikanege ni umuthi ni undu wa ngaragu tukanege nari keturikirie hau munjitikirie njarie kanya kange onongorwo ni Sunday tuikare ha tukiarire ringi tondu ndaigua no nginya tuingaingire ona tutire turaingira ona tugithi na mbere tugiteithania atia ta bururi atiriri no nginya maandamano meko no nginya andu mathie kuria street-ini andu mangikara thia atia maranirie meta athuri a bururi na atumia bururi uyu aria marenda kuona bururi ugithie na mbere koguo no nginya kiarirwo ringi ngatho nyingi muno inyuothe mwako mugitwandikira tumana muthuriti Senator Engineer Wamatinga wa Home asante sana tugeithirie Deputy President muonana wakiri Ndegwa Njiru asante sana ni ngumugeithia no mwire twako magando mwimwe koguo ngatho nyingi muno asanti nitocokia ngatho nyingi muno inyuothe muratwirorera gitaundo na wikuo wa Ndaro mundu witwo Sarafina Kinyanjui mheshimiwa asanti sana all the way kuma Eldoret ma MC Majipia ngatho nyingi muno muthuri baba kiroho wako muno muthuri ugwitwo Dr. Reverend David Njoroge wona Don umugeithirie sana meme taboini asanti ngatho nyingi muno kumanagia na haha no turathie na mbere na kumurehera nginya mohoro maria twina mokwa ihinda riri mutidie kana murarie thayo muthenya wa rucio mugiokira guthie na mbere na mihango yanyu mugirone magukumia na ke Jehova Ngai amurathime tucemanie thiini wa tabarira ya kimuri rucio rucine tukirora o tugithie na mbere na kurunga cia bururi.